Tariu ona ngirora ri rĩngĩ muthiaga handu mukarugama mukiarangia mugicoka gukura ukona atatu ni marathua ukoria mundu kari ki kaigua kwira ngwiciya ni kurugama ndiendaga kurugama muno tondu mundu riu agiturithio makari-ini ni mwathie mwarugama no niguo mundu ucio agicomplain no kona ni areka atia ni arathua tondu riu na ithuĩ ni twaregerire muno na ti kwenda rĩngĩ ni maundu maya tondu kaingĩ na kaingĩ ni ugwikora thiini wa mihango yaku ya o muthenya ri you even don't have time to exercise exercise cio ni kindu gitagwo mathina maku na kaingĩ na kaingĩ ukoragwo in your vehicle kahurirwo thimu ukerwo ihi mundu ukwendaga ni akinya mugathi mukarikania nake thutha wa kindu ta 20 minutes ukagera haria bypass rĩngĩ ona he mundu urahuragira wamuhurira ukamuria kana ena kabaru kega na atukanie na kaguku wakiria ukahona no waicoka wakiuma hau gakiinuka wakiuga ihi nguragia kana ni mukirugite ona nie ngirie kirwo ihi ni kuruge magekira kamandira mucere makaigirira hau ukarakara ugathie toro ukanyua mai kuu iguru